Good. Thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Ne twacanjamũka wega rũcinĩ. Twacanjamũrwo nĩ Magici na rwĩmbo ndehera thayũ. Ndona rwakenia andũ na SMS mandũmĩra haha. Na twacoka twarĩkĩrĩria na rũu rwa Kevin Maina rwĩtagwo ndigatiga kuga. Ona nĩ nguga ta Kevin Maina ndigatiga kuga na kũrehe ageni gũkũ studio na tũmorie ciũria tondũ kĩrĩa marenda nĩ gũtũtongoria tukimenye nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ tũgakorwo tũgĩthiĩ gũthura. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega ndaingĩra thĩinĩ wa county ya Murang'a. Ndathiĩ Murang'a na ngari ciĩtagwo MTN. Ndakinya Murang'a ndakora mũthuri ũgwĩtwo Joe Nyutu. Wĩra wake mũingĩ ũkoragwo kũrĩa gĩthomo-inĩ, ti rĩmwe ti merĩ okĩte gũkũ agoka tũkaria maũndũ ma gĩthomo, no rĩu oka ena ngũbia ya ũteti tondũ nĩ ũmwe wa arĩa maretha gũtongoria kũrĩa Murang'a arĩ ta senator, na angĩkorwo ndikũhĩtia rĩrĩa eriga anjĩrire we nĩ wa kĩama kĩa UDA. Bwana Joe Nyutu, geithĩka na karibu sana. Ndagĩthĩka bwana Kamau. Nĩguo. Na nĩ gĩkeno gĩakwa gũka gũkũ. Na geithia andũ a Murang'a othe harĩa maruma na thikĩrĩria othe Inooro TV. Na ndĩkĩmere ũguo bwana Kamau araiga ti mehemehe nĩ ndũgamĩte gĩtĩ gĩa senator wa Murang'a County na kĩama kĩa UDA. Nĩguo. Tareke tũkũmenya makĩria hihi he mũndũ ũtakũĩ. Joe Nyutu kwao nĩ kũ, akoretwo atĩa, maũndũ marĩa ũngĩenda mwĩroreri amenye maku kĩũmbe mangĩgũteithia kambĩini-inĩ ciaku. Ndĩrega bwana Kamau. Ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Nĩguo. Na koguo Joe Nyutu nĩabataire kũmenyekana nĩ andũ a Murang'a agĩũka kũmoria ũtongoria wa county yao gĩtĩ-inĩ gĩa senator. Mamenye Joe Nyutu aciarĩirwo handũ hetagwo Gĩthũya. Gĩthũya kĩa rũgongo harĩa kũu nĩ Icagaki ward thĩinĩ wa Maragwa constituency no mũhaka-inĩ tondũ wakorwo primary school Joe Nyutu athire Njora primary school, Njora ĩrĩ Mũthithi ward na kũu nĩ Kĩgumo constituency. Na koguo Joe Nyutu nĩ mwana wa constituency igĩrĩ, Maragwa na Kĩgumo. Agĩcoka aciari magĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Makũyũ handũ hatarĩ hairu mũno na Keno. Joe Nyutu athomeire cukuru wa Njora primary agĩthiĩ Icagaki boys, nĩ acokire agĩthiĩ Kijabi boys, agĩcoka agĩthiĩ Moi University agĩka degree ya education, agĩkorwo mũrutani, agĩcoka oroho agĩcoka agĩthiĩ Strathmore University agĩthoma certified public accountant course akĩrĩkia yothe. Na koguo Joe Nyutu is also a holder wa CPAK. Na Joe Nyutu nacokire akiuma hau agĩthiĩ Kenyatta University agĩka degree yake ĩrĩtwo masters in business administration. Na koguo tũgege tũgĩtarwo Joe Nyutu ndangĩkorwo arĩ hakuhĩ na tũgege. Atarĩria wega we ndũrĩ tũgege tũkĩrwo tũikare harĩa ndũngĩthiĩ hau. Ndona nĩ ũrĩ wendo mũingĩ mũno na gĩthomo. Nĩ hĩndĩ igeranio irathiĩ na mbere na mũno cia kĩrathi gĩkĩ gĩa form 4. Ndiũ kana we ũndũ ũngiuga? No njuge nyambe nyendithĩrie arutwo arĩa mareka kĩgerio kĩa KCSE ũhotani. Njuge Ngai aromarathima mateithie kũririkana maũndũ marĩa mathomithĩtio na ndĩkĩmere in between papers wakorwo nĩ kĩgerio kĩa ũmũthĩ tondũ magĩka kĩngĩ rũciũ makoya mahinda gũcokera maũndũ marĩa magĩthomithĩtio matikauge atĩ nĩ acerere tondũ mũthũngũ aigaga the last minute can save a man. Koguo mahinda maya meke kĩgerio wega na arĩa marekire KCP ndĩmahoere Ngai mamakĩrwo igerio ciao wega na iroto ciao ituĩke cia gũkinyanĩra. He mũtongoria ũmwe wanjĩrire gĩthomo nĩ kĩninaga ũkĩa. Gĩthomo nĩ kĩninaga ũkĩa mũciĩ, nĩ kĩninaga ũkĩa nginya matũũra-inĩ. Nĩguo. Gĩthomo nĩ gĩa bata na njĩra nene. Ũguo na tũrĩ arutwo tũrĩ aciari tũgakuaga gĩthomo na arutwo ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Mahũgũ kuma Kangema nĩ akũgeithia. Ndageithia bwana Mahũgũ nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũrata wakwa. Nĩguo. Aranjĩra we nĩwe marenda. Thank you. Na nĩ ngũkũria atĩrĩ ũrenda gũtuĩka senator wa Murang'a nĩkĩ? Ndĩrenda gũtuĩka senator wa Murang'a bwana Kamau na andũ a Murang'a arĩa hothe marĩ nĩgetha hote kũrangĩra indo ciao iria ciatũmwo kũrĩa county nĩ thirikari nene na iria irogotagwo nĩ county government thĩinĩ wa matũũra iria licenses kana maũndũ ta macio kũrĩa guothe marutaga mbeca nĩgetha nyone mbeca nĩ ciahũthĩka na njĩra ya gũtungata andũ a Murang'a. Oroho Joe Nyutu no ende gũtuĩka senator wa Murang'a na nĩgetha arorage amenye ũrĩa angĩtetera MCAs a Murang'a
tondu nducio no agire gwikirwo watho-ini matuike akuneo kindu gitagwo ward fund na nigetha MCA agakorwo na kagina gake o ta uria mubungi akoragwo na kigina giake gya CDF na nigetha eruhe gatarathie wega agatuika ni ekuhota guthie guthondeka atekubatara guturiria maru governor tondu angikorwo agikirwo ka project thutha wa guturiria governor maru ni kuga na akenda kahota kuruta wira wake wa oversight thiini wa county assembly oro Joe Nyutu tondu aikaraga Murang'a by the way jitagwo muturi matura tondu nduraga ku na koguo ni njui mathina muno ma andu a Murang'a na kuria matura-ini Joe Nyutu no ende one ati ni akorwo agitetera muno andu a Murang'a na guthie muno kuhuthira guthie ku strengthen county assembly makahitukia mawatho maria magiriire ona ria mareka budget makona ni meka budget njega nigetha wakona ni thibitari citu itikana tuke ni ciaga ndawa koguo maundu macio ni mekwenda kurorwo oho kukina maundu maingi bwana Kamau makwenda gwikwo Murang'a ni maria makire devolved manabatie gwikwo ni county government maundu ma gwiciria horo wa arimi aitu akuria na maundu maria mekaga ko ni arimi akuria gwitu Ithanga irio ikoragwo na mathina marukuragia matunda tuone uria Joe Nyutu angiteithiriria kuthingiriria county government yake iganda andu a boda Joe Nyutu no ameciritie tondu ni Joe through watho ungihitukio thiini wa county assembly ya Murang'a Joe Nyutu amateithiririe MCAs no kuhoteke tugirage parts cia boda igoka ikatuika boda citu igatuika biki igatuika assembled thiini wa Murang'a University of Technology na tondu twinayo githana kiaitu aria marenda gutwarithia boda na tondu boda ni cianekite anake aingi muno magatuika kugonderio boda icio biki icio ni raithi na nigetha mahote kuruta biashara ciao na gukirio maundu maingi no Joe Nyutu no ende bado guteta na county gutetera nigetha gutuike ni kwekirwo kigina gia guthie gwika sensitization kuri andu aitu anini iritu na anake nigetha ma joint technical training institutes na tondu iriho no matire na information haya good na ne jona uthina mbere ugitaragiria mage maige ondu mona gucokia ciuri iria cikuma Murang'a kwitukira 2248 na tondu no wagweta boda bwana Nyutu ri nwiriga ni twaria ndeto cia ukimia kigima marari magatheti-ini muno ndiwe ungituika senator no wathori kungenda kurehe kana ni meciria mari kungiko wina mo makugaciria ruhonge ruru rwandu wa nduthi tondu ni aingi ni aitu na bara tuthiraga hamwe nao kindu kiria kirabatara bwana Kamau na county government tondu ni thirikari tuge ya matura-ini na rio to Murang'a tondu boda ni industry kire bururi wothe ni ndi senator no njuge kugia na ohoro bado wa gwikira kuiga kigina nigetha anake aya tondu muno boda ni anake iritu matitwariragia muno andu aya anini maratwarithia boda ona andu akuru makorwo again magiko sensitization no metu handu magathomithio ni uhoro wa road safety tariu ni nyonaga magithiringi mundu atari na ngufia tondu ngufia helmet that is tondu helmet ni ndano tothia biki na helmet rio amikira kwaja kwina riua ni uigua ore very uncomfortable no andu tacio magathi mathomithio makerwo atiriri ni kaba ungiigua kiurugari kiu no korwo na helmet tondu in the case no ugie na mutino ugwe kiongo ungiunika kuguru no twikire cuma no mutwe ugituika no watuka hanini no twage guteithia kundu kunene ho sensitization iyo no horo wa kumenya ahuthiria cio angia barabara maundu macio koguo county governments no cihote gusensitize andu aya magetwo na tondu ni wira matirire makaneo kanyamu marikia guthomithio hwaini nigetha magetikira guka rucio tumathomithie na nigetha mamenye uhuthiri mwega wa barabara aria matoi thengio muno ndona andu ni marakumenya marathi ona mbere na kujira ngugeithie na ni marauthikiria muno ta mundu gwitwo Kibe wa Sari Kibe wa Sari ari kuria Murang'a county reke nguria kiuria njuragio mundu woka kuringana na kiama kiria ari wogwa wi kiama kia UDA niki ndi kiama kia UDA na kiuria kiu ni kiega bona Kamau nie itanagira UDA ndambire guthikiriria sera cia UDA ni maundu mariku macio UDA irauga ingihota gwikira mwananchi wa kawaida mundu uri haria thi na riria ndathikiririo horo wa ira twitaga bottom up thiini wa UDA ni kama ugituka very excited tondu nie ndi mundu urereirwo
kuri kwiragwo guo kuria kurukinyo kurio ni ndutu maundu macio mathina macio mothe nitugereire koguo riria kema kia UDA kirauga ati meciria makio muno ni uhoro gitongoretio ni deputy president ati meciria make muno na makiama ni uria tungiciria uhoro wa mundu uria wana kuria thi uria ngituika onake no kemetha iguru mbere matua magituo agakoragwo ro nake ni ara participate gutua matua maria maratuo uhoro wigie gutongoria wa bururi namba igiri ati no kuhoteke kigina kiigo ni thirikari andu aria mena kuuthi na no iguaga deputy president agitinda agitama mamboga akaiga andu acio ndagweta boda boda andu acio makaneo ngombo itari na njahirira nene undu mekuhota ukaruta kabiashara gaku gakahugiriria wega handu ha gukombaga fuliza kundu urariha 6% per day tondu ni hinya muno ukorwo ukiona ukiruta biashara iri kunege 180% ya kuriha interest no gacoka ugakotigetie kanyamu koguo undu ucio wa gutuika ati riu tucenjie economy itige gutuika ati maundu turamekira na guku iguru magacoka magina kira twitaga trickle down ati niguo mundu wa kawaida agacoka itekirwo ni ruitiki tutuke no turutie na kuria thi aria tuma empower for me that was very exciting na nikio ni ndaigiria UDA na nikio gicoka no horo wa mutongoria uria aratongoria kiama kia UDA gutuika ni mundu wonekaga ni mundu hi wanagerera mathina mari andu aingi aitwanagerera koguo ngiona kingi nikio kiama kiria bataire gukorwo ndi ukigweta horo wa mutongoria uria utongoragia UDA ndiramuona ario thirikari niguo akiagite gwika macio niki ndangika macio tondu Kamau akiriwa deputy president ndangihota tondu especially tamu ino na nijirika kana ngikwira technically ni deputy president no practically ndari na hinya uria deputy president yakabataire gukorwo naguo koguo na ni uwi ona hinya make mari ari namo ni atunyirwo makeneo Dr. Fred Matiang'i na koguo ona akiendaga horitwa ni deputy president no kwaria mahinya uria angikorwo naguo wa gutuma maundu mekike kwaria Kamau and it's an open secret ndari naguo uguo gikitigete kiagirwo kugia andu gitikia deputy president gwiciria ni running mate maybe yes and maybe no tondu gukuringana na relationship yaku na president uria gukorwo ihana gwiciria ni gitikiko ki very powerful tondu tari tungirora recent history hidia hii mutongoria wa bururi matwaranaga wega na deputy president ni ari na hinya na influence na ni ahota kinya gwika maundu ona cabinet ni ari na uigiriki munene muno ko gukuringana gwiciria hinya wa deputy president ukuringana muno makiria kuringana na gatiba ira twi nayo na relationship yake na president no president yagienda kuhana te kumuikia nja practically kumuikia nja tondu technically ndangihota kumufuta tondu mundu wa guthurwo riu ni egukorwo ate no ndu munene angihota guteithia andu nigetha maundu maria watariria makinyanire nigetha mundu uria tumurute haria arioke gikiro kiu kingi niki na kikira batarania gwiko kurabatarania muno makiria maundu ta merikana matatu wa mbere ndakonda tohoro wa kuneo ngombo itena njahirira nene tondu tariu fulizo to gugwetete gukomba the last time I checked yari 6% per day uguo ni kuga ati mweri umwe na ti mwaka ukuriha 180% riria mundu uria wina collateral kana urahota gukomba mbeca na kindu security limit security ni andu aingi mamiwi ni eguthia kombithio na rate ya gicunje gia 14 hari igana mwaka mugima koguo tungikona tuhe andu affordable credit ucio ni undu mongituma mahote kuruta biashara twao matukurie na mabatire kaundu kangi ni horo wa healthcare tariu na deputy president na iga horo cio baita maingi muno wako ni kindu ta NHIF ukoraga mundu agi contributor self contributor kana mundu tuge wa biashara na kaundu kau ariha ciringi 500 no tukera tukauga atiriri mundu uyu ri ariha 500 na ringi onaga 5,000 thiini wa mwaka ri mundu ucio arariha 10% ya earnings ciake deputy president yanage ngerekano nawe akauga we arihagwo mushara wa milioni 1 no arihaga 700,000 tukauga atiriri mundu uria munini ri
kungihoteka kwa ngerekano tondu health care ina bata muno no atuike wa kurihio akona no muhaka arihio ona no arihe igana kana no arihirwo ni thirikari aria mena mbeca nyingi ri magako contribute more neyo gikorwa kindu gitwita kindu equitable ucio niguo undu equitable wa gukorwo tukirana NHIF koguo mundu angikorwo ni arahota kuruta kabiacara gake kau kanini to nenetwo ngombo ina raithi mundu ucio ni aramenya na health care ni aramenya ona arwara thibitari ni akarihirwo ni NHIF mundu ucio tucoke tuthie na warimi tuthie tumakurie na kuria murimi wa marigo atakuria maragwa no gwakirwo iganda ringi through the county government cigathondeka crisps cia marigo andu ana kuria andu a macani ni tumateithirie ni turacina macani ro hau makoragwo makendagio kuu tutanacoka guthie ku export kahua taguo ati ro factory ya kahua ni tuthire ni tuhotire gucina kahua na tukendagiria andu tondu riu arimi a kahua by the way ni nyumite gwa kahua no arimi a kahua ona matinyua kahua ya tondu ringiri megwetera gathi ka processor na ku gecoka guka Nescafe na geuka kena goro no riu no kugie na maundu kwina meciria meru kakone kahua gagacinagirwo hare factory ini mundu atwara kahua agacoka akagura kahua bei ya raithi agathia nake kunywa kahua agakenera Joe Nyutu urauga horo wa ngombo ina raithi ngombo ina raithi ikoimaku ngombo ina raithi bona Kamau ni kuoneka niki agikorwo thirikari iria cianakorwo kuo tariu tuoe ngerekano ya kindu ta Kenya Airways Kenya Airways ikoretwo perennially igithii hathara na thirikari ikame bail out in terms of billions ni kabuni ya hathara yes na kabuni ingi tukaiguaga ni gwatwarwo bilioni 1 Mumias Sugar koguo mbeca ciikuo you know tungithie tumenye kabuni ici uri ikugia no tongoria mwega cigathondekaga mbeca tutige turitinda tugici bail out ta thirikari mbeca ta icio cionganiririo tucoke tunyite tutuke ni twathinga marima ma ungumania mbeca cia gukombithia andu aitu ngombo itari na njahirira ni ikuoneka na ciikuo bwana Kamau yes haya no he watho hiu urabatarania gwika maundu macio tondu taruo na aria angi mwana wazimio ni moiga mena uhoro wa tax holiday yes haya na nyu ni murauga muna ngombo ya raithi yes no ria muco ria njiriga guthoma watho hanini ri ndionire ta kwi watho wa maundu macio no kwa watho maundu macio bwana Kamau no riu ri nyamu yo ni gukorwo ria budget proposal uhoro cio wikirwo budget ini no coke andu makihuipwo kuria in the National Assembly and the Senate wako ni kubatarania na nigetha budget we hituke uria kwagirire actually National Assembly tondu Senate tiwe kihitukia national kiria budget hituke so no ikorwo ira budget proposal na coke ithie hitukio na mbeca hituke cia kugaywo o uria proposals ire irehagwo na mbeca ikagaywo neguo yes haya asante thengio muno ona mundu gwitwo Kariuki wa Kanyingi kuma kuria Shania na waratugeithia thengio muno Kariuki wa Kanyingi kana KK kuma kuria Shania Kiambu Joe Nyutu uri warugama ringi gitio giothe gitikira gitio ndarugamite 2017 gitigia speaker wa county assembly no gugikiria maundu maingi makiute titangira utinda ngitariria haha gituika ndiatwikire the incumbent agikwari na support ya the governor tondu akiri governor na akiri incumbent na koguo ni gwakigire maundu maingi ngigituika na njinda na kura ithatu ngikiiganira ngikiuga this time round guthie kwi Wanjiku tondu Wanjiku ndangimakio Wanjiku atua matua ni atua na ni njui ni egutua ni undu wa Ngai neguo haya he kiuria gioka kia mundu ranjira etagwo Kiumbuku wa Kanyanya-ini Kanyanya-ini Kangima ne Kangima ne wodi ya Kangima arera kama utoria Joe Nyutu kana ni akahota ku oversight governor agikorwo ere magaikorwo maria kiama kimwe thank you na nyambe ngeithie Kiumbuku na ngeithie andu othe a Kanyanya-ini nie ni ngahota ku oversight governor ona turi a kiama kimwe tondu kiama kia UDA gitirathie kiuge ati governor ndaka oversight ni senator koguo
kiria kiho ne ati senator akaruta wira wake, governor arute wira wake, na thirikari ya UDA uria ndirameona bona Kamau ndigakorwo ikienda gutuike gwi county itarathi uria kwagirire maundu makahuthirwo uru to ni gakorwo igisik re-election in 2027 na koguo ri na riu ni nani ri undu ngi ndikiuga wakwa ni ati ni am independent na ni njuga maita maingi ndaciarirwo ngitwarwo kanitha wa Catholic na ndi muhonoku na koguo ri ni dijako oversight tondu actually wiro cio niguo ndirenda ndirathie kuhoya nduke senator getha ngahota ku oversight governor one wa kiama gitu tondu we athuritwo ni andu akaneo resources ni thirikari na ni ngathurwo ni andu nigetha ngamu oversight. Haya, yes. Jaba makutano ni aturunga hanini arauga Fuliza echanjagi 1% interest muthenya ti uguo ukugite. Ndauria tiriri thina umwe wi bururi utha ici na njigua ukirwo kaingi ni corruption. Yes. Ugumania. Mukarwa naguo ati inyue. Ugumania nkurwa naguo kiru kia mbere bwana Kamau. Ni horo wa gukorwo gutari nine sacred cows. We wanyitwo na ugumania ugatwarwo igoti-ini. No ndungi ni ku empower the judiciary kumahengera mbeca iria ciagirire kiasi kiiganu kiao nigetha matigakoragwo ati andu acio ri ni matuikite tari andu crippled matina mbeca to ni goretwo na manegene judiciary gakorwo kiuga ati mbeca iria mararokitirwo ri in the budget mbeca icio ri ngitirathi ikaigana koguo judiciary ni kwenda ituike empowered na muno through kumahengera mbeca jiganu nigetha mahote kuduna cases na korwo ni investigative agencies itigatuike politicized na itigatuike weaponized mero munetwo wira muthie murute na wiganania na wigiririki mundu akorwo ni mwanyita ni anyitwo na mahitia ma ungumania atoro igoti-ini magoti na motoru matigukwo na bara ni megukorwo mafanditwo uria kwagirire na magatua macira na kihoto na kwaga sacred cows ati ona wi thiini wa thirikari ona wa supportire president kuona giti wanyitwo na ungumania ni ugutwaru ni ukorwo makinya mara magirire ona uri ungi ukwendaga gwika uguo na ungithikira ko ni twathikagiriria vioja mahakamani kweragwo mundu agitwirwo akerwo ili liwe funzo kwako na wengine wenye nia kama hilo koguo gweko andu eri atatu magithi moero makinya maria magirire corruption ni gathira bana umuthi yo manyitwo ri mauga ni kunyario maranyarirwo ati tondu ni UDA nigua hau ati riu ri Ūteti na judiciary ri gwiciria mabataire gukome maundu mere matiganite ndigwiciria kuri mundu uri athie akarekio ni igoti kurehetwo uira muiganu akarekio ati tondu ni auga weri ni kunyarirwo aranyarirwo tondu igoti rihuthagira kindu gitagwo evidence na niguo uira na the law watho ko it doesn't matter why my igoti-ini na hau nja guthie kuga atia ati ni kunyarirwo aranyarirwo ni tondu ringi wi mwahu muna. Haya, igoti ri independent rigutwira kuringana uria evidence and the law will provide the evidence provided what the law provides. Gitakeria tugathie Murang'a tugacoka bururi niguo gathurwo senator ri ndugakorwo gitetera Murang'a tu niguo ona utukani wa magage guthura ngurie ri muri andu igana hi maretha tigiti wa kiama kia UDA gite gia senator Murang'a. Well ni ndarihire mbeca ciakwa tigiti nomination fee yakwa riu ni ndicekete na kiama menye ni ungi urihite koguo kiuria kiu gwiciria mundu uria ungicokia hihi noga riu the secretariat ya kiama kia UDA otherwise dimenyete mundu ungi urugamite na tigiti wa UDA hihi akorwo ni kuri kiama hi no kimenya no ni dimenyete mundu ungi Joe Nyutu urugamite na UDA kiwacokia wega aya agenia na tukamuri akimenyaga ari angi ni getho kimenye hari hagikite ati Kamau toria Nyutu kana ni oi Uwezo Fund na Youth Fund sitaithetie atia no roigwe ndo icio Uwezo Fund na Youth Fund muno ona kimia kiria kingi ndirari handu na mheshimiwa wa Kiharu Ndindi Nyoro haria hetagwo Mothers Union Hall haria Murang'a town
Mothers Union ni horo ya kanitha haria cathedral ya Anglican Church iri na ni ceki iraheagwo ceki icio cia uwezo na ni cirane cianeanagwo koguo ni njui horo wa funds icio na ngamenya ni ithethiete ikundi nyingi muno cia tumia na ikundi nyingi muno cia andu anini. Haya kwiciria kwenda kumenya hihi horo wa igena icio uria igiteithĩtie na maya meru marendekithio ni miena eri ya kiuteti. Ngwenda gukuria atia ngwenda hakiuria giukite meciria-ini makwa kirora niki good we tofauti yaku na senator uria wikuo thaa ici tondu ndakirugama niguo ungigwa ni iriku? Digienda kudiscuss Senator Irungu wa Kang'ata murata wakwa niwe gabana ti mundu tura discuss ni giti kiu ni kia muingi giti kiu ni uri ngiuga no njugire maundu maria ngwika tondu andu a Murang'a ni moe hihi maria senator uria wikuo na riu uria kite na hihi uria tahotete gwika. Ngwiciria assessment iyo ibataire kuneanwo ni andu a Murang'a no ni njuge maundu makwa maria bangite gwika ni mau ngutariirie oversight legislation ile yagirire na representation njega ya andu a Murang'a about uria senator ukoretwo agika. Ngwiciria andu a Murang'a ni marorete makona ni atiekite na akohihe undu atekite ni moi na hihi no macokie kiuria ndakurigo tondu andu magika siasa mathia makiwa atiriri yule alikuwa hapa hata hakufanya na hata mimi ndiye naweza kuwa mzuri zaidi nduri handu wona ni siasa yakwa kama ni tofauti tondu ndigwiciria koro hihi ni ararugama giti gia senatari riu no nyanjie kuga hihi ni ndi mwega kumukira na njira ino kana eri ingi no riu ri tondu we ndararugama giti gia senator wethima nake ri wethima na hinda riu reke ngurie kiuria kiu njire wethima hinda riu Kang'ata kuretwo ri senator wa Murang'a ndio mune athima nonge na wira uria akirutite we urona atia ukiingira? Ni ndiye ni nguko ndi senator mwega muno na ndikwenda kuga the sitting senator ndakoretwo senator mwega no digeda muno kwigerekania nake tondu ni uyona taru ni wamenya background yakwa ni urutani bwana Kamau ni wira been high school teacher miaka mingi na ni twirago na ciana matige muno kwigerekania na mundu ucio ungi koguo digeda kwigerekania na senator uria rauma tondu ni ndi Joe Nyutu na njukite na maundu makwa reke tuge maundu make ni ekite na ni na nigwika makwa we history ni kauga ni wari senator mwega gukira uria ungi. Thank you. Twambe twikiria twacokereria Joe Nyutu ne gutwira maundu make mari okite namo ni mariko. Mwiroreri studio tuna Joe Nyutu ni ararugama giti kia senator wa county ya Murang'a na ni wa kiama kia UDA. Good. Thank you. Ugethi na mbere na kwirorera Inooro TV studio tuna Joe Nyutu arenda andu a Murang'a makamuhe gitio gia kumuthura ari senator wao na kiama kia UDA na uri ma wandu aria macokagia ciuria ciakwa wega. Thank you. Tatwira maundu maku na Murang'a nijo ni uthikiriria andu aya Murang'a riria uguthie kuria kumatha kura na ngehoka ni uthiete matura ni mugwanja mambunge ni icigo mugwanja cia bunge na ngerwo Murang'a he kundu kumu na he kundu kwibura guku gukwiriria Badea kuti koru muno kindu kuri no heho no ng'aragu gutire twaikuruka kuria Kianda kuria no akuona kuria Aithanga kuna gukihutagwo hihi maundu matatu mega ma Nyutu onakoro ni ndiramenya wira waku ni representation oversight and legislation. Maundu macio no guhatete tango mahutia bwana Kamau na ngakwe nini njui matura ma Murang'a muno ni tondu ni ndutagira mawira makwa mothe Murang'a na ona gukoma ngomaga Murang'a we muturi matura na nikio njitagwo muturi matura tondu uraga matura macio ma Murang'a ndokira ndathie mawira ndindaga Murang'a uturaga ku nduraga ku na ku matura mau ni ndimoi muno Murang'a no umihe zones ithatu hari yo ya Kianda kuria kumu kuria gwetagwo weru tene urutitio ro mwisho ria na haria waringa rui rwa Sagana
na haria no cross riverine iri ukeri region kiu uke na kioguo uke ogereire Kabirwa uke othiete oguo thia Maragwa riji uke orugite oguo uke okabiti othiete oguo uthie matura ma mithine uthie oguo thi Ithanga na Kakuzi Mitubiri. Iyo ni section imwe na Murang'a iri ekoretwo ino horo wa guko ni kundu nituge ni kundu kumu nituge ni werwo oguo gweta kweragwo no kundu ku Kenya bideshi jeke zoning yakwa wega ucoke hari zone iyo nayo ya rugongo riu gwa kahua ungirutia na kuria Gatanga urutie Gatanga wodi ya Gatanga mwena wa Kianda uke oguo thiete Mugumo-ini ward ukiri oguo uthiri ukanda rogerete oguo Ng'arari oguo kwambata ithiro thiete oguo githio oguo Gaicanjiro thi oguo uringiriire Amuthithi na Kigumo ward uthiete oguo riu kuu ni Kigumo uthio ugite na kuri uthio hutie party imwe ya Wangu region kiu gia kahua giu nakio githiete oguo gakinyo na kuria mwena uria wa Kamacharia iyo na ni zone ingi hari zone na region ya mahua bado ni iri marigo kuruta Maragwa hari na zone yo kugwetageria ya Kirima-ini iyo yumite na guku ri mwena uyu wa miena ya na guku nituge na guku wa Gatura na kuu uguo ikaringo uguo Ndaka-ini ithiete ugerete Kangari ikaringo uguo gathie Icici ithiete uguo Kanyanya-ini kuu gwa Kiumbuku cio gutumite message ugathie uguo thiete kinya riu mwena uria wa Kiru iyo nayo ni area ya andu a macani koguo Murang'a no me zone maita matatu na o andu mari mathina mao aria kuria Kianda kuria kumu Ngai ni amarathimite no horo wa matunda mari macungwa mari maembe na memuri o ma na ne indo sama muno na maundu macio ona ngino maki kuri economic activity ngi ya kucina makara taru eri cia kabiti no muno maembe taru tone hiri kimera kia maembe kirathirire bwana kama uradia ukora maitikite ku na ni maembe maria manene toru tiga matuyo menderia andu ara mahituka bara gutiri kundu kungi mangitwara maembe macio mao area yo na tondu agriculture no devolved area yo igituika ni tukumenya uria kungithondekwo iganda ni undu wa preservation ya matunda macio maembe macungwa iganda preservation na nyubi guthondeka majuici na maundu mau andu acio no tukorwo tumateithitie woka area no nayo ya kahua na marigo andu acio nao niguo ngugwetaga tariu no kugie uhoro wa kahua na kahua ni karathie by the way ni karathie wega ira ndirari handu hetagwo Kagaa ni Mugoiri haria ugerete nyoka Mugoiri utanajia kwambata Kaganda ndirari mucemanio wa arimi a kahua na marihitwo na ciringi 100 ngwici 104 kg na koguo tutirathie uru mau nimo maundu maria Joe Nyutu angiuka ende muno guthii na mbere kumekira hinya na ni ndithie bara yo ya nyoka ndiramigera nduramigera ungimigera oguo riu hau ndirari hetagwo Kagaa Coffee Factory wahituka hau uthie riu handu hetagwo Kairi hau ni Muriranja area ya Muriranja ugicoka ugithie uguo ri ugithie uringirire ugere uthie uringirire ugere okuria ukinya ri kundu gwitwo Kangema aya koguo acio kahua nao ni mekirwo hinya metherwo thoko kahua gathii na mbere kugia na goro na kugia na maundu mau ngukwiraga tugie mitambo ya gucinaga kahua kou andu taru ugithie nyoka ririo gathie ugigathie ukigura kahua toru ni magro na klare to na montadlu post mol green kahua andu acio tuko mateithia na wathondekwo mwega wohoro wa kahua andu a macani now by the way siasa ya macani ne koretwe twarithitio na njira nene muno onako ni kurari na kahichi kanini bonus no koria marendaga no macani namo mekirirwo hinya na ni uhoro wa kunyitana na arimi na directors na maundu maroro besha itigatuke macani mathie medio ni marathi besha ringi goka kurira guku guo ringi management ni ya ithei na maundu ma muthemba ucio o undu mwe na ku improve quality ya kahua na ya macani na gwetha thoko ona makiria nigetha andu aitu mathie magite na hinya kaundu kau kangi yoyo wa marigo ni hongo gwetete wa marigo no tuhote guthondeka na iganda cia guthondekaga crisps indo ta icio na riu tukorwo tukihota kwenderia marigo maitu ona andu angi na marigo maku tona mono kindu gia guthuka magakoneta maratwarwo kuria maka preserve magathondekwo indo icio na arimi aitu ni meguteithika aya undu ucio ungi undu ngwenda kuga undu ngwenda kuga undu ungi thina munene muno turi naguo ni uhoro wa anake na iritu
gukorwo matari na mawira na hau niho ngugwetaga mawira tha ici Kamau mawira maria magituika mawira makwandikwo ati urutage wabici hihi to kuruta guku mawira mau ni manini muno kuringana na andu aitu aria mathi maingihite na koguo ngeciria na ngetikia ati anake na iritu aitu mangineo technical skills wa gucinirira agathia gathomithio gucinirira wa guthondeka thimu na ma TV na ma radio agathia agathomithio uhoro ucio na maundu mau no mahoteke na ni he credit imwe ndirane thirikari ya Uhuru wa Kenyatta mari na William Ruto uhoro wa guthondeka technical training institute na ni ho gugwetete ta county government no twarie na kuhitukio ni MCA za county assembly ya Murang'a kwa ngerekano na county assembly iria ingi na kuona magakiaririria kugayo kigina gia gwitaga anake na iritu itu tukamena ukai twaririria uhoro wa muturire wanyu na andu acio hwaini makiinuka mainuke na kanyamu uria gugwetete andu a boda boda magoka tukamera about the available opportunities in the technical institutes na by the way technical institutes ni marariha almost zero tondu mabaya makarihirwo ni thirikari 30,000 magacoka mundu akahotithio gwetha roni kuria gugwitwo Higher Education Loans Board no anake ingi na ithitu ingi matioi ati kuri na those opportunities maturago mucie marugara gutire mawira koguo kira kirabatara gitoi kimenyaga kieru ni tugaye mbeca anake acio na iritu acio ngimeta ni andu maraigua riu makuite ngoro no ngimera muoka hwaini ni ugucokerio gatigiti na ni ukuneo karaji andu acio ni meguka na ni tukuhota kwaria nao na tumere tigai guikara ro mucie thirikari ni rehete technical training ici technical training institute thie muthome kothi ici nigetha mundu aima na hau agathia keandika utie gutura wetagiriro wira uria ugagikwa gogo bururi uyu ni uria atongoria matarutaga wira wao aiko maundu mau mothe ni marehetwo ni thirikari ri then kwi mundu utakinyagiria muingi uhoro na ni abatie gukinyia uhoro worereirwo kanitha-ini muthuri ugwitwo Joe Nyutu kanitha-ini biu wonaga kanitha atia gwakinya ni siasa kanitha ndungiheraniria kanitha na siasa kanitha takire gwa siasa ti gwa siasa gwenda kuga kanitha utungataga mundu ro uria muteti atungataga kanitha ugathi ukandungata ni ndi Joe Nyutu na mabataro makwa ma kiroho nake muteti niwe link yakwa na thirikari to ni ngubatara ona ngihunagio kiroho gacoka gagikirwo maundu gathondekerwo bara gathondekerwo thibitari gathondekerwo cukuru maruma magathie wega uguo na feru kanitha wa Catholic uria ndarereirwo ni wikaga maundu mamwe ma bata muno ma guthondeka ta mathibitari macukuru tondu mundu ni ekubatara spiritual nourishment na abatare maundu maya mangi koguo kanitha na ateti ona ni inseparable tondu maratungata mundu oro uria hindi ria kanitha ukwamukira mbeca cia uici mbeca cia ungumania mbeca iria citumire wage bara ciatuma thibitari yage ndawa ciatuma andu aithanga mage mai no kanitha ni ukwamukira mbeca icio hau atia Kamau kiuria kiu ni kia bata muno we wathi kanitha uthia ukaruta gicunjĩ gĩa 10 na ukaruta sadaka aku na kwona maundu ma development marekwo ukaruta kuringana na uria uraigua we murathime kanitha nduri ho kuga ati mbeca ni cia uici to ni ndingimenya urutire mbeca cia kuku koguo gutire mundu ngiuka thiini wa kanitha ero ati mbeca cia keiti kwamukirwo ati ni mbeca cia uici tondu na kanitha ungiaga kwamukira mbeca ungikorwo wi contradicted urio tuthomithagia ati mutuaniri cira ariho kanitha wa gwiki mutungatiri ri angimenya na kiwe ni guthi uthire wa no nginya cianire waiya no nginya mbia icio cianirirwo kwanirwo hari ati Kamau ni arehe milioni 1 na ake Joe Nyutu ni arehe milioni 5 riu ri kugo itihotho na gukirwo riu ri gukuringana kanitha na mitaratara ya kanitha tariu kanitha wa Catholic ugaga atiriri ni kuri watho wa Ngai na watho wa kanitha koguo ri agikorwo watho wa kanitha nduragiria mwanirire ri boke akwanirira niki na ningi mundu wothe bwana Kamau ri ni aiguaga motivated hindi ria gukwiro kiria arehe ugituika no that's the recognition
guti mundu tendete riri ku recognize na koguo ri na koguo ri ndungiuga ati kanitha ndukoe mbeca cia uici tondu kanitha we ugithie kanitha ri gutire mundu ukoragwo akimenya we urutite mbeca ku no ne tuigua mbeca iria ciagwo o muthenya tondu president anoiga niguo he mundu tago Arap Mama ajira kama utoria Nyutu woni wake iguru rigi mutongoria wa kiama giake kia UDA gucocera andu a boda boda ati maigire ceceni cia borithi na makue nduthi ciao digiciria ne amacocerete mathie maune watho deputy president ne mundu utiite watho muno ni haria riu interactite nake kinya hau tondu ko ndatite watho maundu mari ona nekwo bwana Kamau angiana uga andu amwe kinya mamwika juniors kinya mamurumaga ana angiana uga ringi hiyo na arume andu aria ithue turia kiama giakeri tumarumeka tuthie ona tumatak mari handu na ndareka uguo koguo ri na hetu maundu tungitukaga in the heat of the moment no gutire ndi akithie ri andu ati thiei moe nduthi cianyu andu ni matige fitina bwana Kamau baba Jao no akuria muthithi na muthithi he mundu jwe wetagwo Ken aranjira ni mamunyire kahua riu mari maga marigo mekwenda gwetherwo thoko ya marigo na he mundu umete Kirinyaga angoria Njoroge namba ciake watwirire uhoro wa thoko ya indo cia marigo nene muno kuria bururi wa Switzerland atiga ne guhe namba icio no de morinki mwaraniri nigua ndaririkana uhoro wa marigo marigo he kundu kiria iyo cietagwo atia muramba ri indo icio cio bet cilorkete muramba ni irathondeka njiri kana mo meta magoto he undu magoto moma ni magoto na ni kaundu kega tiga ni machine icio cina mbeca nyingire ni kaundu ona ni ndirona no njigirire ucio ni mundu tubataire tuonane ni tondu tugeciria horo wa uria tungiteithia arimi marigo ni tubataire gwiciria muno na ndikiuge uguo ngukigwetaga ndikiuge horo wa marigo nikio ngugaga he maundu maingi tungika na riu kaundu kau no kega ndakena tondu njukire guku tondu riu ni kuga andu a marigo arimi marigo na nimo ni nderetwo namo hamwe na kahua no mehote kwendia marigo agikorwo riu ningi kinya miramba tuthithia tukamiumithia tukendia magoto ithuĩ tungikorwo turi mbere na kau ni kaundu ngukinyira muno Kamau mundu ucio wa Switzerland nigetha tumenye uria thimete kai tutari no tonga mwingi muno bũrũri ũyũ guku kwagire maĩ niki guku kabiti kuria ithanga maĩ matingiuma kuria rũgongo maharuruke ku no maharuruke na maneno ma irrigation tondu ma irrigation matirabatara any treatment in fact marabatara gutapo kuria rũgongo moke maikũrũkio na maneno ma irrigation ko kira batara no utongoria gukorwo uri more vibrant no gwika maundu maria hi matekitwo ni acio marari mbere tondu maundu maya ni kubuildwo mabuildagwo acio mari kuona mana korwo ku mari uria makoretwo magika ithuĩ na ithuĩ tuoka kwi maria tugukorwo thengio kuria kiharo aranjira Kamau akang'ethe Kamau akang'ethe Uwezo Fund eheanaga ngombo kuri andu a thi hatari njoherera ukwenda wite atongoria Uwezo Fund moke mataririe tondu bottom up yokire tene koguo bottom up niyo yo iretwo Uwezo Fund kuria tungigira mbeca koguo ti undu mugeni uyu turerwo etagwo kuria ari kuria kiharu utatwire atiriri bwana Nyutu tamu igire cia governor Mwangi wa Irio cionete atia kuria Murang'a again igire gucokia kiuria kiuru njokire kuuga horo wa senator governor Mwangi wa Iria ni arutete ra kada arutete kiuria kiuga andu a Murang'a ni mabataire morio governor Mwangi wa Iria ndagukorwo governor Joe Nyutu agituika senator koguo ni ndigakongi oversight thirikari ya Mwangi wa Iria koguo iria kiuria kiu riria senator uria wigiti-ini ariuka na tondu niokaga ni ndimuonaga niokaga wewe mutori matura ndi mutori matura we muikari wa Murang'a niguo Mwangi wa Iria mwacimu akoretwo governor miaka 10 ekite atia maundu maria ekite ri ngwiciria tariu nona ni uroria maundu maria ngwika
ndungita mundu ngimuria atiriri urona Nyutu tegwika atia koguo ngwiciria atiriri hindi ria gavana Mwangi wa Iria kana mundu uria angitikira gutuma tondu hihi we tondu ni mundu ukiri mutongoria giti-ini no akiri na andu hi angituma hi no ena communication team yake moke maugiriri maundu maria ekite na maria tahotete gwika no ukiri maundu meri wita mutongoria wita muturi matura ni tondu gikorwo guku no ndimu credit na maundu meri yes please wa mbere ne akite factory ya iria haria haitu Maragwa haria wa borithi mwena uyu ungi na ni kiganda giakitwo kinene namba 2 hari thibitari akire agiaka njega muno kwanja hindi ya covid na we ni uyu andu aingi maumaga ona counties iria ingi hindi turaguthitwo muno ni king'uki magoka guthondekerwo Murang'a koguo ari ona mawira maria arutite na koguo itondu maundu maria magikitwo mariho na nimekitwo na ni ambiriirie gwaka cancer wing koguo ri ari maundu maria ekite no nie ndikibataire guka kuga maundu maria ekite na maria atekite no maumeri ni maundu outstanding maundu maroneka maundu tondu nie ni undu uko ndi mundu mwitigiri Ngai ri ni nyenda uko ndi fair ndungiuga ati ndari undu ekite na maundu mau mothe ni turore maundu ta maumeri ni very outstanding ni maundu maroneka gukoragia ki weta mutori muno weta muikari wa Murang'a yes weta mundu kire na interest ciake Murang'a ndenda tugie uhoro na tukiuga uhoro ri iganire mwena ucio uri ugacinda is the best man in that particular you know kana juge horo tha ikana thank you ndikiuge horo bona Kamau na thank you anikune ihinda riri twaririe maundu ma Murang'a andu a Murang'a thina mbere kumahoera Ngai amateithie makiruta mawira mao Ngai arathime mawira ma moko mao njoke ndimere Joe Nyutu ari okuo ari gangari no erutire guka nigetha cenjie matura maitu through maura maru tokone senator na ndimwira Joe Nyutu ndari ari akanyamu ka mundu na ndetereire kuria kanyamu ka mundu na muturaga nake ku matura ini araraga ku atinda ku akiruta mawira gutire mundu ungi menya mathina mandu a Murang'a gukira Joe Nyutu njoke ka mwisho biu ndimeraga ati kuga gwitikia na kwira ucio ngi Joe Nyutu senator Joe Nyutu senator Joe Nyutu timehia na gutire mundu wathicua ni undu wa kuga oguo na kama ni UDA na tunyitirire ona deputy president mukinyitagirira Joe Nyutu thank you muno Ngai amurathime andu a asante sana muthe ne mwaigua kiama ne kiriko ero ucio ne rwa Ngai ona ni ndie ndari ya kindu kine Jaraga hage jio kana getha utuhe uhoro wogima wa mwiri mwina ndagitari Joki Fernandez jitagwo Kamau akangethe kindu thoire mwalimu no neke no mehemehe no mehemehe